Gĩkĩ nĩ gĩcagi gĩa Kĩandutu Thika. Gĩcagi-inĩ gĩkĩ nĩkuo mũtaarani wĩ gatũ Susan Gitau akũrĩire. Tũragũkorwo haha ũikarĩte o haha. Niĩ njikarĩte o haha. Rĩu nĩwamenya? Nĩ ũ? Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka ta 12, nyina nĩamũtũmaga kuuma Kĩandutu kinyagia Githurai kũgĩra njohi ya kwendia. Karumu-inĩ kamwe nĩkuo makomaga me ciana 8. Gũtiarĩ kĩoro, thitima kana maĩ. No ũmũthĩ ũyũ Susan nĩatoririe ũkĩa ũcio wothe. Rũrũ nĩ rũgano rwa mũtumia ũrauga thĩna ndũrĩ mĩri. Na ũmũthĩ metha ya Kagoni tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda yũĩkaine ta AMG Realtors. Latest project tũrakũrehera nĩ kũrĩa mwena wa Matu. Ici nĩ broti cia 50 by 100 cirũgamĩire barabara-inĩ ya kuuma Thika gũthiĩ Garissa. Na mwĩroreri broti ici no ũcihũthĩre na maũndũ matiganĩte, no ũgũre wĩige for speculation, no wake, no ũrime na no wĩke maũndũ mangĩ na broti ici. Aranĩria na Martin na namba ĩno tũkũhete haha ũguo nĩgetha gũtarĩria ũrĩa ũngĩgwatĩra broti yaku. Oroho mwĩroreri tũrĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ, Bountiful Safaris nĩ marakũmenyithia marĩ na discounted offers kũrĩa guothe ũngĩenda gũcera. Ũngĩcera kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ ũraheo offer ya as low as 6,000. Ũngĩcera kũrĩa mwena wa Mombasa nĩ ũraheo discount ya as low as 30,000. Na ũngĩcera kũrĩa mwena wa Masai Mara nĩ ũraheo discount ya as low as 14,000. Aranĩria na Bountiful Safaris ũbuku thabarĩ yaku na ũkenere discounts iria tũraheo thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ gĩa thigũkũ. So this haha nĩho harĩ mũciĩ witũ. Twauma na kũu taũni-rĩ, tũkire tũkĩoya kĩharo. Mũndũ okaga akeyoera. Ũgaka. Tekũrio nĩ mũndũ. Rĩu aya arĩ cũcũ rĩu wao rĩ, nĩ tawe rĩu twakũrire nake wa mbũi. Rĩu nĩ cũcũ wa ciana ici. Rĩu wehera rĩ ũngĩthama rĩ, nĩwe wathama andũ angĩ nĩo megũka moe. Na nĩ maya nĩ ake mamũhana. Na mabati rĩu mahanaga ti gũthakara ũũ. Rĩu style yarĩ ĩno. Nyũmba yanyu yarĩ rĩkũ? Rĩu yo ndĩagĩtharirio. Nĩguo ndĩ ũrĩa yarĩ ha? Haha. Yarĩ haha ũguo. Na mwĩroreri wa metha ya Kagoni rĩu ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni Dr. Susan Gitau, na interview ĩno tũramĩkĩra kũu aciarĩirwo, kũu areragĩrwo thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩandutu. Twĩ haha gũkuonia gũtirĩ thĩna utaumago. Karibu sana Dr. Susan. Na ndakena nĩ gũkuona na ona gwĩtĩkĩra gũtũrehe gũkũ. Tũgũcokie thutha ta mĩaka igana mĩhĩtũku. Rĩu tũtirakĩaria gĩkorwo tũmire gũkũ 1998. Reke tuge 1997 nĩguo ndarutire maitũ gũkũ. Tondũ ndarĩkirie university 96. Kamũcara ka mbere. Ũkĩruta mamu wanyu gũkũ. Haya, reke twambe tũmenye atĩrĩ Dr. Susan, gũkũ Kĩandutu nĩkuo ũciarĩirwo? Aca. Ũciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo taũni, Thika taũni, hakuhĩ na leather industry yetagwo Bullies Tanneries, tondũ kũu nĩkuo my father arutaga wĩra. Koguo gũkũ twokire ndĩna mĩaka 8. Mwoka gũkũ nĩkĩ? Twoka gũkũ tondũ mũthee witũ nĩ arwarire mũtwe, akĩremwo nĩ wĩra, akĩbutwo wĩra, na mami arĩ na twana tũingĩ, twarĩ 8 na niĩ ndĩ wa gatano. Koguo akĩona kũndũ kwega angĩrehe ciana ciake nĩ gũkũ Kĩandutu. Koguo rĩrĩa twokire haha tũbeca tũrĩa tũnini twa mũthee twa NSSF, mami aneo rĩu nĩ tuokire agĩaka haha twarĩ na mũciĩ, waiganagĩra harĩa tũkũiganĩra na kamũkawa. O mwarĩ na nginya kamũkawa. O kamũkawa gatiagĩikarire. Rĩu gũkũ wĩra ũrĩa ũrutaga wavumaga hingo ĩyo rĩ wa njohi. Ndwarĩ mũkawa nĩ wa njohi. Nĩ tũgũka hau. Baba wanyu mũgĩũka Kĩandutu arĩ ho? Tũgĩũka Kĩandutu arĩ ho. No arĩ Mathare thibitarĩ. Athiaga Mathare agaikara hanini thibitarĩ ya Mathare ĩrĩa ĩ harĩa Mũthaiga. Aikaraga agacoka agoka. Literally nĩ kũgũrũka agũrũkĩte? Nĩ kũgũrũka nĩguo ingiuga tondũ rĩrĩ
gutiri undu ungi augire hindu iyo no umuthi tondu wira uyu ngirutaga wakwa wa gutarana na wa ugima wa meciria ri ni menyete muthei wakwa agereire maundu maritu muno maundu maritu thiini wakwa tondu nginya maito wao ni kwirutire muoyo cucuri witu ni ona ndiamonire maundu ma gutunywo migunda tondu ndagithomaga marua make maingi ona ru maria aturaga andikaga ringi ona kuria acokirie agikihikania tondu nitakihikanirie atekwendwo ahikanie agicoka riu agituika wira-ini agituika ni mundu wa kio muno koguo ai na mawira maingi arutaga maingi muno nena twana tunana koguo ndamuro nari mukiri my father ndaragia muno ndari mwaria koguo ni mundu wagia maundu make akeigira gutiri mundu utangiguruka niguo ingienda ngwire tondu riria waihurirwo ni maundu na waga outlet ikana waga handu mangiumirira na wagi uteithio wa narua kana wa mahinda maria magirire kuguruka ni ukuguruka ona gukua ni ugukua haya mamu wanyu riu thutha wa ni amuthamia murehe kiandutu muramenyerete guikara Thika town taringithania maica macio mahanaga atia maisha ni ndiri ndoka kundu uraigua andu mararumana kwaga riu tigo guo ate ande gwetana ngui andu mona atari raithi ni ndona atari kiundu kinene muno then maundu mangi ndwamenyaga ona ni atia mararumana koguo athia kuria muciari ni kina ukaguthwo ruhi riu anene hano ni uria ciugo icio cienditu ni cienditu na andu magatheka warumo no icio wendu ciui no ru ugathi kuria muciari akuguthwo ukamenya gitiuma kiugo kiega na kureba andu makareba mundu akakoma ukona ni akomete ucio ni undu wa makagia muno koguo ni ndoraga ni ndoraga guku gwitu muno ni wanjira ni kwarugagwo njohi mamu wanyu ni arugaga njohi riu ekwa kuruga turiki niyo mukuruga ni twamienjagira tija we riu nona nyumba ta thiini mwenjaga irima mugacagura haria mukwenja ego thekora theka no mucagure kona haria uramenya thigari ngiuka itingiona muno kana haria murugagira nugetha hwaini kana haundo the hakaigwo jiko mugaikara hau na haria he jiko haigagwo jiko ni hoko hehega tondu ni ateithagia njohi kuhia ona kuhia makiria ona kuhia wega ni ruga so borithi cioka cigukora murigiceire ni tukarete hau ugo tukiuga ni irio turenda kuria twakuchagwo ni mamu wanyu ni ona ni tio mami andu othe guku ni mamenya uria mwagirwo ni gwikara koguo karufu niguo twagetaga tio andu magita muratina ni iyo ni no ngurugire ni uriko tutukania indo ciothe miratina kwanja twari na munyaka tondu haha uguo hari ruri runene muno na haha uguo koguo na hene miratina yakuraga ku koguo ni muguthi mwe ningi thoko kwendia gutiagiragio ni ndimenya ni kima moragia karufu no wathie thoko eno ya Thika no wakora miratina ekendio koguo no ngurugire karufu chang'aa tutingihotire kuruga iyo yarugagwo ni andu aria megwihota guthi gutubira he ndemu ugithii uguo ugukora witeithie na thena ndemu nene muno hau koguo andu amoi gutubira ri na aria cungu ati muborithi uka egutubira thimu no ri ungi nio mamirugaga no ni twakigiraga ni ukugira yagiragwo tene kana hwaini nigetha muke mwendie guku ni na riu biashara ya karufu tondu rimwe ni gaikaraga thiku ithatu gagikaheri thiku ici ingi itigarite ri mugakorwo mukiendia chang'aa nigetha mutigakorwo biashara ni horete atiriri niwe ukugira ni ugutumwo twatumagwo na njuti ni uthi ukagire chang'aa na kwire mwe thigari cia burugaga andu muno guku gukaga chang'aa irugitwo ni mundu mukamigira Githurai ni undu ugiuka nayo ngari ni ndiguke kinuga ona waya maramukua marakimenya muri andu athina koguo maramukua makamurekeria aria gatitu kugura ni maramenya ona maua kwe mundu kuite chang'aa haha yokirite uguo ni ramenya niwe na makanga ni aramenya ato ni araigua thari akareka mukue chang'aa haya mwi guku kwanyu tondu tukiri kuria mwaikara njohi mukwenderio haha andu meguka kunyuira haha kwi ndi mwiragwo kuri maspai maigagwo bareria wona koguo ni mamenya thigari igiuka koguo he mundu watengeraga kamukunyanira thigari riu koguo ria kuramenyeka gutiri thigari iroka na citiri hakuhiri andu manyua megangarite ona ni uguthimira ta haha nja no kaingiriria kuroneka kwi thigari imwe no ria wakona ndio ni ukwira mundu akaingira thiini ukanjuire thiini kauma
Kagoni. Ngetha matengerio nĩ thigari iri. Makora. Na rĩu rĩ ĩno mũrarugira haha riko rĩ yahĩa nĩ mũrĩmenya nĩ hĩire inyuĩ nĩ mwanyuaga we mamu wanyu andũ reke ngwĩre niĩ na njugaga nĩ mwathani na nĩkĩo nyendete arebi andũ moragia we wĩiguanaga na arebi makore matatu rĩu ndagĩikarire na arebi ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga kĩeha nĩ atĩrĩrĩ mũkĩruga ĩno na mũkĩendia rĩ mũrona tarĩ wega kũringana na mahinda mau ni kĩrĩa itendaga nĩ mũcamo ũcio wa njohi arabu mũratira nĩ ũrĩa waikaraga rĩ ndiũ nĩkĩ ndaũmeneire koguo nĩ ndaimaginaga nĩguo rindĩtwo haha na njohi ndengeciria tarĩ kĩndũ ndĩrarĩa gĩtarĩ kĩega koguo niĩ ti kũmena atĩ rĩngĩ ningĩanyuire no nĩ kuona he image ya creative ya kĩmũratina kĩu kĩraruga na kũnyua ngaigua ndirenda chang'aa muno mwangi ona tigai ũkũigĩte o muoyo ni mwangi nĩ tũgũka harĩ we nĩ ngũkũhe kanyamũ ga kwaria ni rĩu rĩ chang'aa nayo rĩ nĩ kũigua ndaiguaga ndũrũ mũno koguo kũnyua ngaiga niĩ nĩ ndendete mũno kĩndũ ndiendaga kĩndũ gĩkũndehera thĩna koguo ndonaga ta ngĩthiĩ hau ndeme tondũ ndaigua ũrĩa ingĩra na kaingĩ ona ndũrarĩa mũtirarĩa kana ona kĩrĩa mũrarĩa mũtirahũna koguo ningĩona ta ĩyo ĩngĩnjina ndwarie koguo ngĩmĩmenera nyingĩ ũgĩtigana nayo very good kĩndũ njũĩ ndarĩaga kũrĩa rĩrĩa twarugaga njohi ya mũtu tondũ nĩ mũkũmĩkoroga mũmĩkoroge kwanza nĩ twendaga gũkoroga mũno ũkĩrĩa tondũ nĩ irio ni mũtu ũyũ no rĩu yarugwo njohi still ndiaiguaga ngĩmĩenda na ngera Ngai nĩ wega tondũ arĩa makĩiguire matirathumbũrwo nĩ mĩcamo ĩyo rĩ rĩu amwe rĩngĩ matirĩho na amwe rĩngĩ nĩ marwarire ni twarĩ anana rĩu nĩ magĩkuĩte atatũ na ũngĩrora connection rĩ onako mũndũ egũkua nĩ ũndũ tofauti rĩ connection nĩ ũrebi kĩhumo no ũrebi nĩ ũkuona ũguo mamu wanyu nĩ anyuaga atĩ tũgĩũka gũkũ ndanyuaga ona ndoĩ kũnyua nĩkĩ mũgĩũka ona nĩ mũtumia mwega mũno mũndũ twendete mũndũ wang'ang'anaga na ciana ciake no rĩu we tondũ nĩ erirwo wanjirwo na twana tũtũ twaku tuothe kũndũ kũrĩa ũngĩiganĩra no kĩandu tu no gũthiĩ hau wake ũtekũrio nĩ mũndũ okaga keyoera handũ ona rĩu no meyoyagĩra no ngwĩciria rĩu nĩ magĩthiaga kũrĩa thĩa gũkũ akijiji rĩu my mother rĩrĩa twokire gũkũ rĩ akĩgeria tũbiacara twa mũkawa twa chips anga twake tutiraruta mũkeyarĩria nacio nĩ ithuĩ twarĩaga akĩrwo rĩu kawĩra gaka karĩa karutaga kaukaga wega raini gũkũ nĩ gacohi nĩ na ciana imũrorete igũrũ inyanya ni nawe ndamenyerete kũruta wĩra tondũ my father nĩwe warutaga wĩra my mother arĩ housewife koguo na gũcanganyikĩrwo nĩ acanganyikĩirwo ngwĩciria rĩu ũrĩa arerwo kĩngĩteithia ciana ciake na family yake rĩ nĩguo onaga mwega koguo tũkĩambĩrĩria ũhoro wa njohi hau twageretie nginya biacara ĩngĩ ya kwendia mĩcogi nĩwe nĩ mĩtũ ngwĩre mĩcogi rĩ nĩ ngingo ya ngũkũ ona icio no tũgeretie twathiaga tũkagĩra no rĩu kwĩ rĩmwe wathiĩ ũgakora ũrĩa ũthĩnjire ngũkũ athĩnjire akahakũraihia mũcogi ũyũ arabu ũgakora he ũngĩ ũthire kũrĩa agũra mĩcogi mĩega gũkĩra yaku mũkwenda kũnyua kũrĩa yanyu rĩu gacohi nĩgo karĩ na baita gacohi nĩgokaga wega kau nĩgokaga wega gacohi na rĩu ambĩrĩria kũnyuĩra ha mamu wanyu hau tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ gũkũ ti kwa andũ meciria ma andũ a gũkũ nĩ mataganu auga no ũmũrege tiguo mwangi koguo akwĩra we abosa me rĩu maitũ nake ũrĩa athomete kũringana na wĩra ũyũ wakwa rĩ njohi kũrĩ andũ manyuaga magathũkio nĩyo na magatuĩka addicts magatuĩka matingĩhota kweherera rĩu maitũ nĩ thomete kwao kũringana na family tree ya kwao matiagĩrĩirwo nĩ kũnyua njohi nĩ marĩ X factor koguo nani ndĩrĩona ũrĩ onayo nikĩo ndĩrauga ndikoragwo atĩ nĩ ni mwega mũno gũkĩra aitũ twaciaranĩirwo nao ĩtondũ nĩ manyuire onao nginya mũndũ agakinya handũ rĩngĩ menya akeherera kana arĩa ndeithĩtie magakĩhota kuma
koguo mai mathari atekumenya ri ni ambio na kwihitho nake akanyuaga o ino ono aranyua nake ona aregaga ati ni endia ati riu akanyua kabia kagira twiri no wona uthiete utwikite dependent watwika addict ri riu ona ino ndikuiganaga ukona riu ni kila kitu riu koguo njohi ria mundu atimagira kunyua muno riu iria nduru biu ndikiri chang'aa kuuma imatha ni anyuire biu na ni njiguaga uru na nikio huranaga no horo ucio wa njohi tondu no agikuire munini tondu anyuire kikimucinaini thutha mutheria akihuruka ni ta maundu mariku ririkanaga mugiikara thini wa itura ria Kiandutu mwakomaga atia angikorwo kanyumba kari kahaho na mwiciana inyanya mwakomaga atia riu ri undu uria ungenagia ri ni ati ni mwakomanagia inyo ona gutiere kairitu na kahi tondu riu ari akuru ri magukoma uguo mari akuru na inyo riu anini ri no mami ni ageragia muno tondu ona itanda ciaga kuiganira ri ni twaraga thi wa itanda iria ciku tukara makunia ni arega gutugurira muno ngunia ichitagwo atia mattress kana mikondoro ire ya kiria saiso ni makongo toru mwathugumira icio nicio ni ciarehaga igago muno igunyu koguo riu kaingiri ni ngunia mwacoka mugaciruta njabuga mukanika ni twathugumanagira muno guthugumanira uguo kuri aria megukomorire na ngerungu riu aya iguru marohitia mathugume moko ya iguru mathuria Nore kware kwega tondu riu wi hau uguo ri no wathia ta kwaya wathi wakora mitungo kana gatheri ri na mundu utarona ri waiya ri waithia haria rungu haria handu ha kujificha ukarira koguo kuria tundu fun ingikiuga ni mukuhuna kuhuna tutiahunaga reke njuge kuhuna kwaria wira wa ma tutiahunaga na maitu ni ageragia muno irio ciothe agaya ri aciaraga raini thani nigetha hatikariganire mundu tondu riu no igua turi anana nake wakenda my sister ni moka na magia twana guku kwanza he umwe wahikite kwaya tondu ni atongu kwa gutiaga irio kwaya aikitio ni brother yake ni ng'ang'a ni tondu kwina irio akauma na mwarako agiukana kana riu nake ucio ungi na twiri koguo maitu ri eho na ciana ciake inyanya koguo twari a whole football team na tu cukuru twake exactly icio ciothe mwe nyumba imwe ini gaka uguo kaigana murarwira irio riu hindi ya ranji mundu amikaga cua wothe tondu wona waigirwo ndwika ni ugucikora ni ukora ugithakia ranji gia kinyo uguo kame ukorwo wiha no nginya ranji nderi nyoneki koguo kuria woi uraria muthenya rita riri rimwe wina bahati na rimwe ikaga ciaga rimwe muti gugithi gwethana kuu kuria tauni ndukionire kwia hindi kwina miti mingi ya thambarau maembe tuoi muno guikia kiria na rimwe njera ri nona njera ya ino ihaha ya prison ni mari igwa nyingi koguo ni twegerithagia kuu mukiunaga igwa ni ukahituka na kigwa riu turu ta tu tumweri na wanyitwo kuhurwo na kigwa kiu yukuhurwo piu na kigwa kiu uguo na kuiya ni twaiyaga no tutiugaga ni kuiya ni kuoya ringi ni uramenya hwaini ni urenda murie ngima na matharu maria marakurio andu aria mohetwo ingi ni Akiandutu koguo maugaga ona nio marimaga haha ni ona brother guku ona no urarima nyeni iriku ona ru gukorwo mutiria koguo kahituka na nyeni no anyitwo we ni ukumenya ukuringwa haro utari wona ni ukumenya nduma ciene tondu hau hakirio mugundu na ru ni ukuona aria matakite kwi nduma riu icio ni uguthii na gwagithuka tugagithie matangini ni ndariguoya guthi matangini no ru ni ugutuma aria nini magire ni we buenda pale uthiurore kile kama kuna kitu ime what
Wow. Na nä ndå kwaga tå indo kwä må ndå å rä ire chips rä ngä uma må rwaru arä mo nä kå nina Cigoka. yani na ndiå nä ata tå tiarwaraga nä gwacokaga gå gakorwo he handå hetagwo kang'oki kang'oki rä nä dump site kwanza mutumia ucio wahituka wona akiuga wa Masau ucio wona riu mamu wao ri twametaga cucu wa Masau ucio ni oikaine na gututwara kang'oki ungiamonire umira uguo no amenyaga athi kang'oki na ni amenya haria hega riu kang'oki kwari maundu maingi no wathia kugakora waru mute rimwe ni ugukora mbembe na mboco cina cimere cembetie kumera ona cina kiria marima no inyu kuri inyue mutire ni irio riu icio ni twathia kuu muno na no wathia ugakora mundu tete ikombe ciake thani umuthi ona ngioka gwakwa foundation yakwa njuikaine ona ungithie nguku ati ungienda ku donate clothes ni ndu mwa maritwa mara maumagira na ni heagwo nguo na ngaheo nginya ikombe na ndungo kangahe andu aguku aria guhota na gacagi kangĩ gĩtagwo haria Matharau niki ni tondu twi guku ithuĩ twaturana nguo cia kuheo uraheo nguo kwa hindi makamuhe nguo kanitha makahoya nguo makamuhe na ni twakena muno tondu ingiumiriire uguo ndi smart ndungiuga nyumite kiandu na guku gutiari thukuru na gutiari kanitha na wathomeire ku koguo twathiaga o town taumaga guku thukuru iria yengerwo i hakuhi ha muno ri na ngewerero ya Dorcas wa Gacagua mugumo-ine na General Kago no ni ndathiaga o kuria town thoko-ini tondu nikuo twatwaritwo tutanoka guku koguo tutiacenjirie na guku gutiari thukuru ona nathari gutiari koguo no nginya ungiathire na ciana ni cia guthagwo muno ni ngari bara-ini ri ko mwathia muri aingi nugetha mugakirio bara na wathoma atia ni ndathoma wega nditendete thukuru muno tondu mwarimu umwe witu na ni ahurukire ri ajiraga Susani ni ndamenya yo wakiandutu kamera ni ko tuikaraga akijira ungikienda mbia cithire kwanyu thina wothe uthire kwanyu uthome no ure ciana cigua mwarimu ngimwona mwarimu niguo mani ku tikuona ingienda tuikare ona ni tikuendereraga tuikare koguo ni ngikira bidii githomo akona mbemwe ona ndaga kuria na ni thengio muno ni maziwa ya nyayo ciana cia kiandutu cia heo maria meri angi makiheo kamwe akiandutu makaheo meri na tondu ndari mwega na ndari prefect ni ndainuka rimwe na maria mana ukanywa meri mama angi ukarehe muci ona aciari ni makwiraga nyone mundu ni aninire maria mau wage kuinukia riu nituge karia kau ni kandeithirie nie ngicoka ngirikia class 8 ngihituka wega muno ugitwo sentence riuki no ndiri kindu ndiri nduri onake mama witu muborithi akoragwo hari uguo Thika police station ni anjiraga thoma utasoma we soma we thoma pio ni nake ngimwitikia koguo ria ni ndarikirie ndoire results ngimukora hindio ari prosecutor magoti-ini ma Thika ngimwira usiniambia nisome angalia nimepita riu kumbe nake nikiha muborithi ni urona mucara wake nikiha no borithi nacio ni imenyaga andu koguo he muhindi oyu wa Furaha petrol station Thika kwa DC ungithii opposite ri he petrol station ni hau akingeria hau akimwariria ni maragia cia kini na results cia kona thire ndaikara magoti-ini thiini jeterere ari kicira nigetha tumenye kana ndirathie thukuru kana ndirathie muhindi ucio akimuria mwana onu wawona atamwirite mathina make akimwira mwana ri uyu ni mwana wakwa akimwira aca ciana ciaku ni ndicio akimwira ni wakwa ni tutaraini na riu mwana uyu ri kiria kirangia muno ni ahitukite riu ni mbeca ndiretha no akimwira uguo ndamwiraga ati uyu no andeithia akimwira ni ati kuhituka ena results ni ndacikuaga uguo kumandikie tondu mami guku ndakireirwo riu koguo pole kidogo koguo uria ndekire Monica hope up good I'm okay riu uria ni ndekire Monica muhindi ucio akiuga atiriri mwana wako ni ahitukite o wothe akiandika cikia 3,000 1986 icio ni mbeca nyingi muno
cikia 3,000 3,000 akiuga ndikumune riu na ni maingi okire nayo guku ri ikuigwo ku ni ahota kurirwo guku ni mbea ngimera ni kweli kana nayo hapo no athie ri ni ndiu niki kia munyitire agiciria ere ahindi acio angi akia magitagwo visa oshwa uhoro wa waku kogwa acio nao magikara thi makiuga ucio mwana tukumuthomithia kuuma form 1 nginya form 4 kogwa makinjoya ni uguo riu unyonete uguo niguo wathomera thomithitio ni uhindi ucoke unjire uhindi uhoyaga ng'ombe uhoyaga ngoma ni ndigite icio ni ndeto tangitindanira nacio tondu riri ucio ni ngoma wa mahuthirire mathomithie na kogwa ni ndiri hindi ona imwe ndaingatirwo school fees wow ndathianga heo shiki uguo ya mwaka mugima wahinga thukuru ri uguko haha guka kiandu ngugithiku no urithie kugura njohi ka ni asa riu ndathi high school ri thindi ya Panda Bay no Panda Bay irakinyona na uniform yo yari ukire we na ndarehagwo na ngari nginya haha na gacoki na ngari no niki ni tondu kanitha ni ndari muthii muno kogwo kanitha atumia aria twahoya nao ruthario na kiri umwe wao ri mwari weri agitoria ndirenda wone ndambiriria mwathani kundathima niguo kogwo ni ona ndiwi matatu ciathiagwo atia riuki mugithie thukuru mugathie nake indi tugicoka karehwo ha no ni erite mwari we wathi ku ndukire andu Susani no wake andu tu ukireki tondu ndimenyaga guku mani bani ona primary kindu kingiurire Chara cia kiandu tureheni mbeko haha ikambe karoro ru mona tutire niguo gwaki tuikaga ni sawa kogwo ni ndaikirie ngiona mutumia ona tuhoyaga nake ona akira mwari ndakarie muno ndeto cia kundu kou ti kwega kogwo ni ndiumire njariti cia kiandu tu miaka enda ona matiamenyaga kuria njikaraga ta imagine ugikara na trome yothe no kumenya mamenyaga ni thugumaga urire anda thukuru no athigumaga urire aria twaikara nao kiumbu imwe na matiandemburaga tondu riu guku nona utura uhahukaga kogwo wathie thukuru ri arafu marangomia gitanda kia iguru ndeka na ndeka nawe gukumenyete gukoma thi rungu kwanza kogwo ni ndarotaga riu ndi iguru njohetwo ni ndageire turomba thukuru iyo arafu ni gutheru urakua ndacia guku na ngunguni no urikua tunini ugatwara cukuru ni ukona blouse iyo kamihitukana ni yaku kogwa hapana ni uria yumbirirwo ni nda ngidio ni muci uri kutari nda ni ciathirire riu cirio ku kweli ciathirire ndakuaga na riu ri wenda ka iguru ri nduguthugumira uyu withi ndukie riu ni ndiarutire matrix yakwa kiria itagwo atia kiratathi na ndathiaga coka ngahorera ndathumaga kaingi twahingurwo tondu ndoka ndakua tuturoma twa guku na ndigamenya ngatutwara cukuru haho cia guku ngatwara cukuru na ndi kuu nakuo ri ndiramaka ndigakore moragitwo guku ni guku woragagwo uguo ona tutigugithi haria my brother oragirwo tuguthie nginya ho kogwo riu ni ri cukuru ri ona ndi mugi uguo ri no ndahitukire guthi university no ndiathomire mundu wina tugithayo ona andu makionaga ni kwega na mami ngimwira ndathi secondary ndukana njire ndie njohi akiuga we ndi ukumenya wi wao ngimwira nani ndi wa thirikari ko ngithi kumucuka gwi cifu ni wathire gwi cifu ni ndaina cifu mwega kwari cifu njuguna na cifu cege akwirite wendia njohi ni ngimwira nani riu ni ndirarota maundu manene na wewe haya kuja twendie njohi mami kwanza ngimwira kwanza kazi ya kwanza kuacha ni hii ya kuuza pombe mami nikipata kazi na nikio ni madari mushara wakwa mbere ndarutire mami guku ngithie kumuigana guku makongo nigetha uhoro wa njohi atige serious na mutwarire gwa cifu cifu akiuga atia no cifu aya ri githi ndio yo ni kiria ni uhindi ona gwe ndurenda gukimenyeka ni waruta wira mwega ko no nginya umenyeke ni ndithi umenyeke ni ndio umenyeke ni cifu na assistant ni magika wega na tukona one child we are sponsoring kogwo ni manjo ni makui ni mami to gwitwetiu ni cifu ro ajiru we ugerie kwira mwari guo endie njohi ugerie ona
kanini uguo tugukuoha riu eguthoma withi mami ndananjira ndakwirire ringi uhoro githirira hau aria angi ni mendie no ni Susan ndakanjire nyendie njohi riu ni thina muingi ri arata acio akwa ri Mr and Mrs Kamau a section 9 ri section 9 ku kwari itonga piu to no ku hindi wa ikaraga ni maheaga matumbi twahinga thukuru muhindi andihira school fees ri ndekuhe pocket money na ndekugurira kiratu mami nake nginya cia kuria mutirona na guku nie ndikwenda kuhika ta my sister ndikwenda kuhenio ni arume ati nugetha mandeithie koguo nie ndaugaga ndeumagia muno koguo matumbi maya marahe tuke turieri turici ndaneo njuke nacio ri nukumenya kuria ndaruta utiri koguo ni nda samuranga matumbi maugita kimwana ta giki kenda kupeko bure ciringita 5 weuza wenda uze koguo ndauka kumahurithia biacara riu tugicoka thukuru ndina ka perfume ndina karatu tondu mami agurire kiratu kingi kinene ma hi broko ati nwetha gikare miakeni urage kuo guo karemo eni kimwe miakeni eni ati giki Susan ndikio kiega tutigathika we thukuru ndahota gugikua wikururia koguo ni ndoka ri ngigurira ndagekerie tabu iwe ngigurira karatu ndaikarire na kulima gathirire gagithira biu no ni njigaga indo na ni kwimenyerera Saturday na Friday na Sunday ni ngwikira rafa nigetha gaka gaikaikare koguo kiu ndokire nakio ngigikie rungu na kuu onaye oramarehera na matiri iratu tarakenda kiu arikio amwaya giki kia broko kirene piu kirene gitungu urageria gukuo karimo nake ni economy ni urarora economy ya koguo mai mathangi muteithiriria ndagiikaga ni pocket money ya to ndirendia matumbi na ni ndiragia mbeca cia ni urona tubeca uhoro wa airitu kunyitwo kia hinya ni uguo kwari kawaida ona riu ndakwire ona kimani uria ndigukwira uhoro ucio no uthia na mbere ni waga kwimenyerera ciana ciaku guciga wega ri that was kawaida wewe ricire atia nie mami ndamwiraga ni urandoma kindu ha Paulo ha Mburu na ha Gitau kuria twathiaga gwa kabora ndarega guthii ngamwira riu ako ni urandoma mami nie ndukandume after thinacara tondu nona wauma kundu kwina thitima woka kundu kwina nduma kundu guku kwina thitima ya ndrona mena cio one na andu still mameaga kuria marimia koguo no tuku ucio no iguaga niki wakinya na mutiri na iratu ona koguo ni ndahea mami tu reason tu ingi muno mami mayo amenya ni turathomithio thukuru ngikinya mai mamwe ta mau no rware muno uimbe macana ake akamaka no ni ngamwira nduma mami ukoni urando koguo ni thinacara na ngicoka nginyitithania na kanitha koguo ni riu ndiari na arata aingi guku ati andi mangigute riu arata riu ngiugire ri ni kanitha riu ngikuru ndi mundu wa kanitha ngicoka ngikuru ndari wa thayo muno koguo naya ona mangikwira moi Susan uria muhore ndiari maundu maingi ona kwaria ndwaragia asa ona moi kiriu ayo no ngiuria mwangi mundu aria moi aragia muno ti Kagoni na Rusi andu mona ni ndirario muthe maka ciana kari ndio ndekirirwo ndathira gikunurwo koguo ni ndetha na ndaririkanaga mwarimu akinjira wa guthoma mbia itigathira kwanyu koguo ni that also kept me then my father ndamwiraga ndi kairitu kanini ni guthoma ntapata degree koguo degree ni ona ndoe ne ngofia so I was striving so I can say my focus desire to leave this place and cause it traumatized me and I did not want to stay ndinda guikara koguo ndaigua ndirenda kuuma koguo ni ona riria ndarikirie form 4 ndiana coka guku wathi university ndwacokire guku ndwacokire ithi university timuci ungi na ndari na tata witu aikaraga tauni koguo riu ku kwao ni kundathiaga gwitua mwega ukeikarira tauni na cousins makwa bora guku ndugacoke ona ngamera uria tuhitanitie na mami na ni maheni ni wikare kwa nigetha ikare kwa tondu guku nakuo makwiraga ati onaga magikwika ati ni ndoraga makenda kunyita koguo riu ni ngamenya ni gwibanga onaga ithaga uguo
so ni kamenya go Kamenya. ko ndathi oru ndathi university itogo ndathi ngeiguaga guoya so ndio shokire guku ringi ona ingiokire ihinda ri gwitu ni kurara rucio nyumite ucoke ume uthie thiete. Okay. Dr. Susan ni ukujitekeria ndiokie ironda hanini no nyende tuthie haria your brother oragirwo mbere ya tumite guku na mwiroreri ngwirire tabarira ya muthenya wa umuthi ni muigwaga thimo cia gikuyu ikiuga thina ti bathi umuthi uyu. This is Dr. Susan, PhD in psychology. Ni PhD holder ya mbere guku kiandutu niwe PhD holder wa mbere guku kiandutu in psychology, that is counselling and psychology. Na oroho ni uri degree in the masters na degree ya education. Masters ne ya counselling psychology na diploma ya counselling psychology na yo degree yakwa yari ya warimu na guo warimu ndamoire no mwarimu secondary akijira we ndugutwika royo guo urenda thina uria wi kwanyu kuri ongere assured wira ni warimu na ungirora uria njaragia Monica ndingiatwikire roya mwega muno riu ndwikaga roya wa gutetera mathira matu koguo ndamera ndirenda tondu guku ni twaharacagwo muthigari angiokire akuoire uguo andu uria maikagio nginya gikari twetaga bariamu tata ucio tita mundu yani wonaga manana ni coco ringi mukurwara uyu uguo hwa mugakomio ku riria ndacokire thutha muthei ngiona andu akumbe matiagirwo ni gwika uu ndi ndaigua ndirenda kurwirira andu agicagi ihoto cia andu mono akinjira mau ni marakara ukwaga wira warimu koguo ngiihuria bien koguo ni ndiagire gwitwo koguo ndathire guthomera Nairobi University horo wa warimu ndiuga no ndirenda kumenya andu amwe ni athini na aria angi ni atungu koguo ngithi guthomera economics na commerce icio nicio ndathomithagia. Ko uthomithetie secondary kana university? Thomithetie secondary mbere gacoka gathomithia teachers training college ni thomithetie Muguru secondary in Kangema gacoka gathomithia St Peter Kandara boys yetagwo Gakarara guthomithia gwakwa kwa muico na thirikari na Teacher Service Commission ni Kirimambogo Teachers Training College. Dauma hau ngithi KC University kuma KC University ngithi African Nazarene University kuria ndiri kuria ukoragwo thaici. Yes. Haya ndeto cia guthomithia na nginyagia Dr. Susan hari nginya na college thini wa town ya Thika icio ndirenda tuciaririe wabici yaku to mwiroreri ni ndirenda unyite mbica ino ya kuma kurererwo haha uratuona Kiandutu slums guku mwena wa Thika to a very very successful woman thini wa town ya Thika na to town ya Thika Kenya yothe ndwagite kuona Susan TV ni mwekanerie ngi. She's a well sought counselor ni undu wa knowledge area akoragwo nayo na to gukorwo ari mundu ina knowledge but she's also very successful in terms of businesses. Turenda gukuonia thina ti bathi ni umagwo no mbere atuthiete wabici yaku Dr. Susan no twende gukorwo tugithie haria your brother oragirwo na briefly utuhe rugano ru o hanini tu. Riu ri my brother ri ndamwendete muno niwe wanumiririe tego Joseph Wainaina riu haturathiri niho my brother oragirwo my brother ucio yetagwo Joseph Wainaina Gitau niwe wanyumite thutha nari mugi muno no riu my brother ucio ni tawe wahotomirwo muno ni muturire wa thina wa gwitu tondu niwe wari second last born na ni endetwo muno ni baba koguo wendo ucio baba amwendete naguo ri nake tuoka guku ri ni amakire koguo na mundu wa mbere kura gutwika cukura muci gwitu niwe niwe worire ona tiri mwarehagwo arutitwo Nairobi arutitwo ku ni probation to ni orire biu tukiagire irio na ndamenyerete uguo na mami nake agitwika mukari muno tuthitu agitwika mukari sana koguo undu uria wahuragwo muno nginya kanunuha niwe na no arahurwo niwe koguo akiamba agitwika kichwa ngumu biu riu atwika kichwa ngumu ri akiambia kunywa bangi agitiga thukuru na ari mugi muno kaga na mbe mwe nake koguo riria
atuikire kichwa ngumu ri ndake guthire mwarimu na ihiga ekirathi kiriko aguthire mwarimu ekirathi 4 riu haha ri no ri hindi hatiari haha ugu tiakite hatiakitwo hari oragiirwo riu agutha mwarimu na ihiga na agutha kirathi na ihiga bunja murango tene ndukiweragwo thi na ndukanacoke nake muciari ndoi uria agirwo ni gwika agigitigira thukuru hau 4 atigira thukuru hau itiagi ukendie chang'aa eke atia maundu ta mau koguo ni akinyire handu agikingirana na andu matari ega koguo ndamugarura na agira agicokire ndikitie university ngimukora njera rimwe tondu ruona ni akiendirie chang'aa ni endirie bangi nyohirwo na ni ndathia kumona ndihithite tondu ni mamenanite riu na mami ni mitugo yake no rimwe ngithie ngiuga atiriri ni uyu na niguo nyonaga Ngai mwega ri ngumwenderia Ngai koguo ni ndathire njera ngimwira ni ndinoka na thabuni na ndiri na tissue ndio ndi mwarimu ndakurehera Bible ni anyendete muno koguo akiuga no sawa no acoka kuhe story thutha ageririe kwendia Bible iyo ku njera ikiaga muguri tondu ndamugurire Bible no na ndathomete muno no ari mugi muno ndamugurire Bible ya Githungu na Githweri riu hari urahingura hena Githweri na Githungu riu aenderia andu marega kugura ri akiambia kumithoma tari novo hau uguo nihu acemanirie na Ngai koguo akikihonoka akiingira Emmaus Bible School Ruiru prisons muthuri witagwo Kunzu riu ni retired akikimuteithiriria akiuma riu mundu muhonoku na mugaruruku ageciria atiriri otoguo ni njukaga guku muno cukuru ina haha itago kia Jau primary guteithiriria ageciria onake no kiambiririe gucenjia andu no amenya guteithagio wiririte na ugite ni atuite matua ndikiwe ni kumama hingicanire tondu riri nionekaga ni andu mahingicanire nake waratake tondu ni gwitu onekaga ni gwitwitirwo agithia kimakora tondu riu hau matuire ni karata marathaka no ti karata mathakaga na agigitinio ngingo haha turari uhoro wa haha niho watinirio ngingo na ni aremire kuuma na biu haha handu hatigarire riu na ngakira Ngai ni mwega tondu ndikiwe menda kiongo giake nikirima na wandu anga magikorwo mamenya ni muthenya kane utuku muthenya barigisi tondu ndaragiria families kuria Del Monte ndirari uhoro wa 2009 ndikanaga wega muno my brother ngihurirwo thimu nyingi muno ngirwo uka woe mwiri wa your brother atemangitwo ona marakuheru niguo yari marakwira guoko anga gwikuria kuguru no gutiri handu hangi atemetwo no guthinjwa thinjitwo ni ndagiukire tondu mwiri ndungieherio hatari na family member na ngikimuona na ngigwa ruo muno tondu my brother ri niwe wanjiraga ciana iria cina thina guku agakorwo niwe daraca yakwa ya guciteithia akanjira ni andu ariku marabatara ndawa cia HIV kana guteithio na irio niwe ndahuthagira koguo ni andaugite guku ndigacoka mamuraga no njokaga no ucokaga no njokaga tondu ndonaga twana riu taturi ari titu tukiri thukuru ino ina haha kia Jau kona gutiri undu tu uyu ngiturura koguo ndatutuira mehia ma mundu mugima uramenya uria areka na tondu ni ngumitie githomo na ni hotete kuya tuigano na tugathoma ku no moni ndi arikie university last year o guku ru thukuru guku ngoya mwana kimanito uyu raturugamirira haha nake no mundu wina marugano rwake ruritu ni nyonaga ndamariria ri tondu ndi umwe wao ri ni magukuigwa na ni maigua it's true na thukuru ino ya kia Jau ni uteithio uri gukoragwo ugithie kuheana kogu riu ona ti haraihu korwo ndwetikira tungiakinya hau tuimite kuku thukuru ri rimwe ni njetagira ciana uniform iria itari na uniform tuthio kuo no tukinye gwiciria ni wega
Haya, Dr. Susan, thukuru ni weno riu? Thukuru ni ino. Kianjau primary. Kianjau primary. Thukuru ino ndiari ho. Tugikura. Tondu nona ingi akiumaga hau. O haho goko haha. Ngagiuka haha. Ini. No riu ri. Thukuru ino yakwo thutha. Na yakwo thutha ni ciana gukorwo itiraiganira macukuru maria. Makuria tauni na nyingi ni ciarangagwo muno ni ngari. Ni undu wa gukira bara. We ni wona mwi guku we ni urona na nduri waona ngari. Ucoke tuike ni wathie tauni gukira. Ona kiria kimateithitie ti bara ino makamenyera ngari ino wona ithondeketwo haha. Ona kuri andu makuraga matiguthi tauni. Tondu ndihota gukira bara. No ciana. Riu koguo thukuru ino ni kiharo giki kiheanitwo ni athuri. Akianjau muriega? Muriega? Na irio murehete? Ciana wakiona u niguo wira umwe wakwa. Wakuheana matangi. Riu SGCF ni Susan Gitau Counselling Foundation. Riu ri ngirehe matangi maya ri na gwaka uguo ri ni hindi no ya corona. Hindi no kuratwikirie ati kwatwikite gutikuhingurwo cukuru gutari na mai. Na mai. Riu tukirora to nginya tugie na mai. Hindi o niguo ndahanda mahua maya. O maya. Riu maya ndateithio kuhandithio maya mothe ni NYS. Tondu mari oho. Rangi wa hakiro onu wa. Riu rangi uyu wa thaici uyu ni njangu. Uyu njangu MP uyu raumire Thika ri niwe wa haka. Na uyu urona ri hamwe no uria wa blue uhakitwo ni jeshi. Ni ndirona ni marageretie giki ni kirathi turaheirwo. Riu jeshi ri ya ino engineers barracks ino i haha Thika ni ndimateithitie muno na counselling muno. Koguo ngimera inyui riria mwikaga CSR muririkane ni ndi cukuru ko kiandutu. Koguo ni ugukumahakaga na magiteithia muno. Na ruo rugiri ruru ri Alice ng'ang'a ri uyu uracokire member of parliament ri Alice ndamurumagirira handu hothe na andu akia CDF. Koguo ngimwira Alice aiko ni ukenaga nini na githomo twikirire rugiri. Koguo ngilobi agitwikirira na ni ekire wega muno. Na rwateithirie niki tondu muciari githi ndona hana ni harahingo ndungiingira. Harahingo Riu mundu umaga o gwake oko ndunathambia indo agakugira kirathi mwana ukothambia indo kana makahituka ha karuma mwarimu koguo haha ni njokagia ngatho ni undu wa Alice muno tondu na ni tuholdaga events nyingi haha thini wa haha cioro nacio kuria ni tuteithanitie muno na NGO ingi itago macheo ni heanaga irio kwi ciana ikariha o tamu imwe mwana ni arihaga ciringi 180. Haha naho no kugeria kumonia no mahande kindu guku na gikure tu projects twarutwo. Koguo endona ru horo wa matangi mayo uguo ningenaga na kumonia no gukure kindu baya maho marage kurire hindi ya corona gutiare kindu guku office nayo ya mwalimu no na riu ni aratigiria heoga face kegega face kegega na riu ri ni uheanaga nginya indo ta mabuku nduke riu guonia hatukaria na andu a Kenya National Library na magoka uyu niwe deputy wa guku tago Mrs Metha ngene this is Monica uyu niwe agikwira guku ni mucie na ni andeithagia muno na ciana ndio ni kindirona andu aria njui na kioretagwo Susan mwarimu riu ciana ici ni twaine riu nona guthakarite uguo ri githi mwana ndekwenda thukuru ekumienda muno riu tutanakinya haha kwari kuru ni urakurora kukahana nyumba iriku kuhano yakwira ciana ici igithite ciagirite muno riu mwarimu ni anjethagira ciana iria itari na uniform akamandika
tukamathondekera uniform itiri na thina no ingire mwarimu mwarimu Susan riu aya kaingĩ nĩo tũteithanagia tondũ nĩmetaga nĩ a welfare teachers na deputy mwega mũno haha na head teacher ndarĩ kuo auma kuo ndarĩ na thĩna ndekuo nĩ tũroka aumagara o rĩu no nĩ aroka okay rĩu ũguo wona ici ciatuĩkĩte itingĩmera gũkũ meciria methi rĩu ici ndahandithia hĩndĩ ya corona na nona nĩ igũteithia nginya rĩera rĩega thĩinĩ wa compound na mĩtĩ and all that na ndĩrona Chang'aa primary school library ũka rĩu haha ũka na niĩ ndĩ mũnini ndĩ gũkũ Kĩandutu-rĩ nĩ ndathiaga mũno ĩrĩa Kenya National Library Service koguo rĩu nĩ tũhoyaga nĩgetha tũteithio you can see it's a good place it's a very good place. This one is mostly for the small ones for the small ones yes you can see they have a section there yeah then you go to the lower classes then you go to the upper classes yeah na nĩ marĩ mathaa mao Maria maroka mokaga gũthoma koguo ndiramenya arĩa mararora tabarĩra ĩno itũ nawe-rĩ they can bring more donations maũndũ mathĩna nĩ maingĩ no Ngai nĩ atũmaga mothe nĩguo magĩrĩre nĩ kwagagĩrĩra wĩrore ngwĩhoka nĩ ũrona wĩra ũrĩa wothe Dr. Susan araruta even thĩinĩ wa community yake ya Kĩandutu kũrĩa arereirwo na nĩ ngwĩrire among her achievement nĩ kwambĩrĩria thukuru ya counselling ĩrĩ kũrĩa mwena wa taũni na hau nĩho tũkũhingĩra tabarĩra itũ nĩgetha tũkuonie na manama no ume haha na uke haha na mũtũrĩre wake is a perfect example ya gũkuonia we ũrathoma na ũrona ta ũrathomera kũndũ kũritũ mũno kana we wĩ mũciari na nĩ ũritũhĩirwo nĩ kũrera ciana ciaku wĩrutanĩrie biũ wakorwo wĩ single mother nĩ wateirwo nĩ mũthuri agĩgũtigana ciana 4-5 tiga kũrera ciana icio ciũrire wĩrutanĩrie biũ gũcirera you never know no ũkorwo Monica wa hĩndĩ ĩyo agakorwo akĩ-interview ũmwe wa ciana ciaku so ndĩrenda tũhingĩre tabarĩra ĩno taũni thĩinĩ wa cukuru ũrĩa Dr. Susan ambĩrĩirie cukuru wa counselling ũguo ũgũtwĩtĩkĩria tume gũkũ Kĩandutu slums tũthiĩ kũrĩa Thika town mwĩroreri ndiũĩ kana no ũrathiĩ na mbere na gũtwarana na rũgano rũrũ tauma o kũrĩa mwena wa Kĩandutu kũrĩa tũkũnyitanĩire na Dr. Susan Gitau agĩtũtwara through kũrĩa arereirwo ũnini wake gũkũra gwake na mathĩna make ma gũkũrĩra thĩinĩ wa slums but that did not stop her gũkinyanĩria iroto ciake harĩ maũndũ maingĩ mũno Dr. Susan Gitau aretĩra nĩ gũkorwo arĩ founder wa cukuru ũretwo Africana College of Professionals na agakorwo agĩkĩra ngobia ingĩ itiganĩte thĩinĩ wa wĩra wake ta mwarimũ na counselor na twĩ wabici ya Dr. Susan Gitau na hii just tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Dr. Susan ndagweta wĩna ngobia ya gũkorwo wĩna cukuru college wa gũthomithania maũndũ ma counselling but before we go to the college nĩ ũrĩ na foundation ĩrĩa ũgũtuonetie kũrĩa cukuru kũrĩa ũheanaga matangi do you also offer counselling services on pro bono basis from the foundation ona nĩkĩo ndamĩambĩrĩirie tondũ nĩ ndonire andũ aingĩ nĩ maragiĩka nĩ gũkorwo matirahota kũgĩa na ũtarani tondũ matingĩhota kũrĩha ta rĩu mũtarani tani wahota kuona mbeca iria nini ingĩrĩhwo nĩ 4,000 session ĩmwe kana 5 na warora-rĩ rĩngĩ athiĩte thĩ biũ-rĩ nginya nĩ ta 2,000 arĩhĩte mũndũ wa thĩ biũ na warora mũndũ ũcio rĩngĩ ona mbeca icio ndangĩciona nena bata nena thĩna koguo ngĩciria ingĩambia Susan Gitau Counseling Foundation nĩkĩo ĩna counseling ũngĩrora foundations nyingĩ mũndũ akĩgĩa marĩtwa make no hatirĩ rĩngĩ na kĩndũ kĩrĩa wĩkaga yakwa nĩ counseling na nĩ tondũ nĩ ndonire mũndũ angĩheo ũtarani India urugano ruru rwakwa ruothe ndakũhe-rĩ nĩ ũkũgirĩrĩrio kũrwara mũrimũ mũnene wa meciria koguo ni kũrĩ niĩ-rĩ ũtarani ni intervention imwe ya bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ koguo ngĩra Ngai hakwa
tondu ni ndamenya ona ni ndateithika na counseling ino ureke ona ni ngahe mundu uri utangihota kwa afford koguo ni turi maundu mau turi tugia ciana cia cukuru tugiaga andu agima micii marriages maroka marriages hau niho uhoro uri muno ni tugwetha thiini wa segment itu tukoragwo nayo twitaga marriage coach tondu akorwo kwina ironda nyingi andu maragia cirauma hingo-ini ciao tiga thukuru he ngobia ingi wikirite tiga thukuru ya Africana College of Professionals na Susan Gitau Counseling Foundation yo ni charity ni de a network institute. It's a limited company but we are many. Itago International Professional Counselor Center which operates mostly online na it's basically more of a network tuga combine counselors meguko na meja na nugera tukahota gucenjania ideas na aria ringi tugakorwo he skill to render na ringi America kana he Australia koguo ngaria nacio tukagia na githomo ta kiu okorwo ni atarani ya meguko na uri ti othe me office kana mangi afford kugia na office urariha rent koguo nake no ukihaha akahuthira office agatiga kanyamu kanini just using the office space na korwo ni affiliated na ithwe tukamwitikiria kuhuthira ritwa ritu ona no ahote print card yake nugera ndagathi na huri ukwiragwo ngari itari namba ni ya muici niguo riu ni ndonire undu ucio wi fata muno ngithoma distary niguo ndambiririe kambuni yo ya International Professional Counselor Center tondu ngithoma distary ni ndaheirwo wira wa gucancel arutwo na ndama cancel ndiakirikia masters ndauma ri makinumirira ndende standa nagira center itagwo Nuru Counseling Center ithini wa District University na Hale Valley Road ndauma ri ngiona hai ndatwika mundu wa briefcase na riu ngiciria ndende he project dekite na project yo dedicate itagwo leadership and management iria citagwo core units iria wagirwo ni gwiciria if you become a leader watuika mutongoria kana manager uri ungika maundu maku tugikirwo imwe ni mundu ecirie ni agia biashara koguo ni kiria giokire mutwe wakwa ni kugia biashara ku network locally and internationally koguo na ngicoka ngiuga no nyende biashara igutuma mundu wothe muthungu muikamba muhindi mugikuyu undu wothe muthungu akoka akaigua muci na ni nyonaga clients acio the uguo no nyone ngiona clients ya hindi no nyone athungu anyone haya college nayo ni kiuthomithanagia college nayo nugetho na ndimiambia Africana College of Professionals ni tuge aingira wega 2012 niguo yake register wega ni Ministry of Higher Education na riu ni TVET accredited nugetha ndimiambiri ni ndonire hena gap hena mwanya munene muno uria atarani matrainagwo riu nderora nika kabicira karia ngereire no uria ngereire njire u yani ndimenyereire piuna ngacirithetie maundu na nikio hihi mundu angiuka haha hakwa ona ariha mbeca ciake ndangiikara atahonete tondu ni hotete kurimira na kumenya wega niki wagirwo ni gwika imundu ndagagituria githiaga toria igua mathiaga therapy atoria rutaga mbeca koguo ni ndaugire iyo gap no nyende kumi feel koguo ru yambire ikiambiriria na International Professional Counselor Center gutiri undu ngiyekaga no counseling no twathi tuthiangite ri ndino ciero ni ciatuika TVET institutions iri tukihingurirwo koguo tukiregisterwo no muthomithie business courses no muthomithie computer social work na community koguo ni uguo yokire na riu as a TVET tondu nuona ni maragi horo wa vocational education koguo ru nuona ni kuroko horo ucio wa anake ucio mwakora ku college acio marathomera horo wa electricity ni njoyaga teenage mothers kana tuitu turia tutetwo tu vulnerable twa kutu makiandutu kukaingi mundu eciria ni aguka guthoma skill muno ta ya njwiri kana mundu arenda guthi kwandikwo kwa mundu nyumba ni eguka hau tukamufundithia oingira kindu akiona kugigithi nyumba yaku na mundu andikitwo nyumba ikihana ta haha ni kuremwo ni kuruta wira kana kurora mwana koguo ni tukaga tukamafundithia maundu ta mau koguo na ningenaga muno
nĩ atarani arĩa magereire moko-inĩ makwa ona hĩndĩ ĩno ya covid aingĩ arĩa maragereire moko-inĩ makwa nĩ marauga rĩu nĩ mamenyete wega ũrĩa counselling yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana na nĩ ngenaga njĩtaga a counselors grower ndĩ mũrĩmi wa atarani tondũ nĩ ngũkĩnoga na nĩ ngũcoka ona niĩ nĩ mũthenya ũmwe to ngakĩhurũka na no nyende counselling ĩthiĩ na mbere gwĩkwo ũrĩa yagĩrĩire tondũ andũ aingĩ mokĩraga akahunjia agatuĩka nĩ motivational speaker akeita counselor ũgathiĩ kũrĩ we ũkamũrĩha 10,000 50,000 kũrĩa mwe njiguaga maũndũ ma magegania no thĩna ũkaneneha mũno tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ arathiaga gũtara na ti gũtarwo ũtaragwo no igua tũgĩtwo atarani ũteithagio we mwenyewe kuuma na kĩhonia kĩa mathĩna maku ndagũteithia we kũmenya kũhonia mathĩna maku rĩ rũciũ nĩ ũkakĩbatara aca rũciũ nĩguo wĩra ũrĩa nĩguo wow haya no roho Susan nĩ ũkũgwetete wĩ lecturer Africa Nazarene when you look ucio niguo wira uria nyandikitwo ucio niguo wandikitwo niguo part time answer Africa Nazarene University na ningenaga muno ni guthomithia kuu kwaria wira wa ma kuu nikuo nyandikitwo full time no kindu kiria kingeneti haha tukinyite ni university wa mwanya ungithie umuthi wa Africa Nazarene University kana tu flyers turia ona njigite haria ni tukoragwo na cici ithatu iria itugaidaga imwe ni character ati undu uria wothe ureka umenye no witigirite iguru wa maundu mothe ithu tukoragwo tugite Ngai mbere tugacoka tukauga ona gwathi atia kana atia ndugetikire maundu ma ungumania si wengi ni competence ati kaundu karia wanyita uguo geke to the level of the best excellence na no ngwire Monica uthi wethe arutwo akwa kwanja akwa products ciakwa kuria mari they are doing wonders in counseling cause wanyita you do it with excellence ona korwo ni 10 kana ni 50 ithu tu thaici turaguo horo wa quality iwe ngi ya gatatu tondu andu ingi ni marigagwo ni uria monaga ndi wira-ini muno wa community itagwo community kuguo na ni heaga marks nyingi muno thini wa university tondu those 3 C's tugika performance contracting and reporting ni ugaga niki wikite in the 3 of them kuguo yakwa the strength na ni tuteithanagia Africa Nazarene University tukauga hinya waku muno wiha okro ni wakwa ni community ya ndoka Royal Media kana ta haha ri ndu amigweta niki giathi na mbere ni ya marketo yes aiko ndi mutarani wi gaturi mwana wa mundu ni arenda guthomera counseling ri ni kweguka guka Nazarene koguo ri ni moe maundu mothe na kwa Ngai ugika wega gutiri hathara ruku ni kuongoragwo no ri kuhana gatari part time tondu wa riri andu ingi aria mathomaga counseling ri me mawira-ini mathomaga ri ona ria ndari tauni ri mathomaga utuko na riu thaa ici kuma corona yukiri subjects kana units iria ni thomithagia ri cithomithagio online muthenya gugitinda uguo ndio niguo ngurekondi nyamu ciakwa cia YouTube ndio niguo ingikorwo na case very serious ni ngumio tondu nani utuko wakwa ri niguo ndirarutira university wira perfect Dr. Susan in a nutshell nituonire haria muturire waku wambiriirie kanyumba ngudecia kari ka ndoro na gatiari ka mabati wari twambiririe na ndoro tugicoka tukigutha ka mabati tukanitio na mba watukanagia indo ciothe na kumwe kwarehe thina ugatukania makatoni na makatoni haya hau tuonire hau kiandu haria wambiriirie to where you are so successful in terms of education career and business in a nutshell no uge ni ukinyete kire atarani jua makiwa ni self actualization igiuga self actualization one ngukwira wega muno imwe ni uhoro ucio wa kwimenya kwiyenda kwitikira kwihuria hau no ngwire yes tondu taru githomo kiria ndirathoma thaa ici ndirona ngithoma kingi kiona nikio ndirenda ku depend muno tondu ndi mwitigiri Ngai na ndi mwitikia Ngai ni githomo ndirona ni kira connect muno spiritually gitagwo mindful self compassion na ndireciria right now ni hindi turakinyiria andu igana na gukorwo me teachers I think
4 of us now in Africa. Na niyo ndirathi ku introduce South Africa. Dithembe no. Kumera mathina maria mothe twanagerera. No ugie na ka self care practice gaku. Ati ona hatari mundu ungi mutarani no uhote kuhona on your own. On your own. On your own, yeah. Na niĩ nĩguo ingĩenda. Urameta self care practice. Mindful self compassion. It is a self care practice. Ginya atarani maramibatara muno. Na nĩ njega ginya ũguo ũrona haro icio. No imagine ũgĩikara mũndũ agũikie ritho moko ritho agũikie ndwara ritho kana agũikĩrie mahiga no ũndũ ũcio ndũraingĩra haha kana ona wageria kũingĩra ndũraikara niki kingi ũngĩenda mũtũrĩre-inĩ nĩ kĩu ĩni tarũ nĩ ndĩrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa atarani bũrũri mũgima na ndũkwaga mũndũ ũragũikĩria matope harĩa ama magĩkwĩraga maũndũ kwĩni nĩ maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ ũgĩtua kũnjĩra hau atĩ I am a single parent kũu ndaumire tene I am an achiever and in many ways mautimo mangi define who I am nĩ tumĩte hau ũrĩa ũngĩ ingiuga nĩ gĩthomo rĩu gĩthomo kĩrĩa kĩa mũico biũ karĩrĩkũ na nĩ PhD nĩguo na wĩna kĩo ndĩna kĩo na ngacoka rĩu ngongerera mathomo mau mangĩ biacara twambĩrĩirie atarani aingĩ mũno wĩra wa counselling aingĩ thĩ mathiaga magathiĩ makakua on the wayside ukona mũndũ rĩngĩ nĩ atĩmĩra na kũiga rehab tondũ arebi nao nĩ maingĩhire niĩ ndĩrenda wĩra ũyũ kũruta up to the end na ũthiaga ũkũrĩte ondona challenge ũgathiĩ ũkũrĩte challenge ĩrĩa ndĩnayo thaa ici nĩgetha njuge rĩu hau hatigarĩte gũ self actualize in business rĩu ndĩrenda handũ college ndũigua mũno nĩ ya kũruga atarani na nĩwona kwĩna counseling center ndĩrenda ngorwo ndĩna one stop ciothe ikorwo ciĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe atĩ wona ndabatara mũndũ ũrĩa wĩ harĩa okire nĩ egũka ha counseling njoke ngĩe na safe house o kũu thĩinĩ tondũ kwĩ mũtumia ona nĩ ekũragwo akagwa gũthiĩ na ndarenda gũthiĩ kwao na ndarenda gũthiĩ kwa mũthuri egũthiĩ kũ angĩkorwo ndĩna handũ angĩũka akĩhorera hakoroha tondũ nĩ mokaga gũkũ mũndũ akora kwao rĩngĩ ta wiki 3 kana agathiĩ kwĩhitha kwa mũrata no hau gacagaca-inĩ wehera mũthuri agakorwo nĩ ahorera nake agakorwo nĩ ahorera magoka ukona nĩ maiguana na nĩ mathiĩ no rĩu ũyũ gũkũ athire githĩ to nginya athiĩ aheane mũcene wa gwake ningĩ ndeto ikauma kũ rĩu angĩũka handũ aramenya nĩ safe no ngene gwĩ ciana itigagwo nĩ aciari haha hakwa atĩ tondũ nĩ athire erwo cukuru nĩ wahũra ũmwe mũciari akauga niĩ ngoma ta ici ndirĩ ndaciona gwakwa rĩu ciana ta icio nĩ ndĩrauga tondũ nĩ mokaga makahe ũhoro koguo no rĩa tũrameta rĩmwe no rĩa tũreciria tiguoko kana kĩrĩa gĩtũmĩte akinye hau we ndũĩ no nĩ ekũnje koguo mwana ũcio no nyende aikare safe na nĩgetha rĩrĩa aregwo akauma hau athiĩte cukuru na twĩnao cases njũĩ manjĩraga tukimaliza nĩ tũkaria ũhoro ũyũ nĩkũgũra amwe nĩ magoka metha-inĩ yaku makũhe ũhoro kũrĩ amwe ciana imwe irigagwo nĩ ũrebi biũ akaregwo kana kwĩ mũndũ warega rehab akauga ningĩ twarwo rehab ona ndigatiga no rĩu oka okĩta haha tondũ amwe kũrĩa nĩ tũrĩ kanyũmba tũrĩ aikara hau ndarona tarĩ rehab koguo no nyende handũ andũ mategũikara more than 2 weeks kana thiĩte mũno 1 month tondũ ti rehab tondũ niĩ ndingĩenda rehab ndigũkũhenia tondũ rehab mũndũ wa kũiga rehab njega nĩ amĩige ĩkorwo na kila kitu atĩ ũngĩreherwo mũrebi haha ũgũrũkĩte nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka no niĩ ingĩenda kũdeal na andũ kĩrĩa specialized mũno nĩyo trauma counseling maũndũ ma depression na maũndũ ma relationship tũingĩraga ũguo nginya marriage kana mũndũ ũrenda rĩrĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wake no ũhoro wa kwĩmenya ũhoro wa career mũno kwĩenda na kũgacĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku I get it haya ndĩrecira nĩ maingĩ mũno Dr. Susan tũngĩaria nawe so much ndaigua wagweta wĩ single parent na tũrĩ tabarĩra ĩtagwo why are you single nice nĩ tũgwĩta mũthenya ũmwe ũtũtarĩrie
baby why you're a single parent. Thank you. Tondu rimwe ni twikagira atumia single ngobia itari njega na kumabandika maritwa matari mega na kuga ni maraiya athuri ni gold digger na tutioi rugano rwa mundu angigakinya hau so nitugwita ringi metha-ini ya Kagoni. But ndiwe kana ni uri namba uheanaga ni undu wa mundu wa guthikiriria and feels wow ni ngwenda kuhona ni ngoretwo ngigerera ndina trauma fulani ringi ana abuse wo sexually physically aturago ha na atumia ingi niho mari tutwi haria ha kwinyita uguo ndekirwo aturaga uguo ndari ahota gukinyukia ikinyoni kia ria kuga yes ni ndekirwo but I have a life ahead of to me lead Nindi namba tuheanaga ya wabici ni 0722 367619 0722 367619 na no de video jikagia YouTube channel yakwa ni Dr. Susan Gitau. Igiuge yo niyo tondu TikTok ri no kwenda gukena muturire muno othure no jikagia tunya mutunini no kindu giothe giakwa across the board tiga Susan Gitau Counseling Foundation page ciothe kuma Twitter kuthi LinkedIn kuothe ni Dr. Susan Gitau. All right. Thank you so much. Mundu wothe werorera rugano ruru, I am sure you're very very inspired. Na ni njugire he handu ngugite angikorwo we wi muiritu urathoma na uroraga kwanyu ukona thina uria uri kuu, Dr. Susan is a perfect example ati thina ni umagwo. We wi mutumia urageria kurera twana twaku kana uramarera na njohi ta nyina wa Susan, turere to your best, mathomithie mahe githomo kiria ungihota hari okuremwo Ngai ni agoka. Ciana icio you never know kiria magatwika in future. Wewe nyitaniri oguo kiugaga wo thina ni wokire gwakwa ni ma ni wokire no thina ni umagwo. Nikio twakuhe namba iyo ya Dr. Susan Gitau nigetha umwethe aguteithiririe gukinyukia uria ungiuma thina-ini ucio ri whatever trauma you facing nigetha uhote guthie na mbere na muturire. So once again, thank you so much Dr. Susan. Welcome. Thank you so much for coming. Yes. Haya, nao niho tukuhingira tabarira ya metha ya Kagoni. Ni njitagwo Monica Kagoni na ugie na ihinda riega.